Rĩu mũhunjia wa matha ici mirango ya njera nĩ mĩhingũre nĩ tondũ wa mũhunjia wa ma. No ũngĩona mũndũ atĩ me haha ũguo maikarĩte na mũthamaki maikarĩte nake haha na ndaramwĩra mehia make, ũmenye ũyũ nĩ mũhunjia wa maheni. No awa mũtheru thĩinĩ wa Gĩthweri no tuge baba mutakatifu kana baba mutheru niguo. Koguo rĩtwa baba mutheru rĩagĩrĩire gwĩtwo Ngai mwene nyaga, Ngai mũmbi wa thĩ nĩwe wagĩrĩire gwĩtwo awa mutheru, baba mutheru. Thaa ici andũ arĩa marahunjia makiugaga nĩ atume nĩ Ngai nĩ arĩa mangĩonania shaitani araruta wĩra wake thaa ici atĩa na kũruta andũ gwa shaitani. Tondũ waigua mũndũ ũcio mũgarũri watho aikarĩte hekaru-inĩ, hekaru-inĩ nĩ njohi ĩkĩnyuagwo hekaru-inĩ, hekaru nĩ bangi kwendagio, ithe ti handũ haragĩtuĩka nĩ ibada ĩrekĩka. No waigua shaitani aigĩte mũndũ wake hau, shaitani gũtirĩ hĩndĩ ũkamuona akĩhetũka na kauda suti nĩguo, kana umuone na Pajero akĩhatũka na barabara na jeep. Shaitani ahũthagĩra ũthamaki wa thĩ nĩguo, shaitani ahũthagĩra ũthamaki. Koguo ũthamaki kũringana na ũrĩa thaa ici ũrathamaka thĩ, shaitani nĩ araũhũthĩra. Baba mutheru witũ ũrotũra, nĩ tũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ, nĩwe ithe witũ na wa andũ othe, mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ, ugai na hinya na gĩtĩo ma. Baba mutheru witũ ũrotũra, atũraga Roma. Nĩguo mugaga nĩ rwĩmbo rwao namba 38 kabuku etagwo Gatabu ka Mahoya. Rĩu ũcio aikarĩte hau Jesu, koguo nĩkaretwo Kristo wa gũkũ thĩ. Koguo kũringana na kabuku kau kwĩna Kristo wa gũkũ thĩ, Kristo wa gũkũ thĩ etagwo baba mutheru nĩguo, wanyita. Na rĩtwa rĩu ũngĩrĩkĩra mathabu rĩ rĩu Vicarious Civil Day ũkora 666. Koguo thĩinĩ wa thĩ kũrĩ mũthamaki ũthamakaga, ona ũrĩa wĩ Marekani arathamaka ethi wa mũthamaki ũcio. Gũtirĩ mũthamaki ũthamakaga thĩ atarĩ thĩ wa mũthamaki ũcio, gũtirĩ. Nake mũthamaki ũcio rĩ ũcio ũratha athamaki othe, nake akoragwo gĩathwo nĩ ngoma. Na kũu nĩ kwa athamaki acio marathi kũrĩ andũ maikarĩte kũu, na ũngĩmarora angĩmenjaga nginya gwĩkĩra nguo bega yake matiũĩ. Maikurĩte kũu no kugĩrĩria nenjaga. Ona nĩ mũtumia anena mũbuto mwenyewe mũnyitĩte na kũu nĩ ũratongoria kwaya, arabu ũnjũnjĩre atĩ nyina ũthi hau atĩ ngathi ngeke ibada. Kũu nĩ kwa maraya, nĩ mũhunjia tu macagũrĩte wa kũmahunjĩria kĩrĩa marenda. Rĩu nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ũrahunjio kũruta kũu? Ngai akĩroraga ngoro. Gũtirĩ Ngai matikĩrute nguo mathiaga enjaga. Ngai amarorage ngoro. Yake marorage ngoro. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria, ngetwo Simon K na karibu sana ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno. Njuga ĩno platform nĩ Ngai watũheire na andũ nĩ mateithĩkĩire gũkũ, ona niĩ ngateithĩkĩra gũkũ. We nĩ njũĩ nĩ ũteithĩkagĩra gũkũ kũgerera testimonies, kũgerera mahunjio, maũndũ macio mothe. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũririkania atĩ angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra gũ-subscribe. Ngwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno ya kũni support nayo, to subscribe to this YouTube channel. No ni follow on Facebook, TikTok, Instagram @Simon K. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ angĩkorwo wĩ mũciari na wĩ hau kana we nĩ ũkoragwo na passion ya gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũbundithanagia gũkũ, ngwĩraga nĩ tũkoragwo na film production, twĩna kĩndũ twĩtaga videography and photography, na maũndũ maya ngwĩraga nĩ very very professional. Na very soon nĩ ngwambia gwĩka live streaming
rĩngĩ session cigĩthiĩ na mbere, trainings cigĩthiĩ na mbere, nĩ ndirikaga live streaming. Ona rĩngĩ nĩ gũkoragwo na session cia counseling, nĩ ndirikaga live streaming, mũkonaga maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ nĩgetha mũtigakĩigue atĩ no gũtangatha ndangathaga haha. No wende gwĩka indo ta content creation, digital marketing, these are the courses, nĩ kothi iria ũtagĩrĩirwo kwaga kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Whether you are going to campus, whether you are going to be a doctor, nĩ kũrĩ indo ũtagĩrĩirwo kwaga kwa ihinda rĩrĩ kwa gũkorwo ũtarĩ nacio ihinda-inĩ rĩrĩ. Ici kothi icio ũraigua ngĩkũnengera, professional photography, videography, digital marketing, digital journalism, content creation, vlogging, fine art, naona. Na in videography nĩ turamahe gaka nĩ kabonathi turamahe ka creative video cia AI, creative video cia photography, tukamonia ũrĩa mũngĩ make mbeca na maũndũ maya turabundithia, tondũ maũndũ maya reke ngwĩre ati we no wathoma maũndũ maya ndĩrakwĩra ũcoke we ndirĩ wĩra. Ndũrĩ wĩra atĩa? Niĩ angĩkorwo nĩ ndokaga haha na ndirĩ mũndũ ũnyandĩkĩte rĩ, ũngiuga atĩa ndũrĩ wĩra? This is, I'm doing content, I'm coming here, I'm earning money. We ũngĩikara hau atĩa uge atĩ ndũrĩ wĩra? Ithe ndũrona nĩ ũrahitia. Maũndũ maya mothe ndĩrakwĩra nĩ maũndũ mangĩkũhe wĩra, wĩandĩke kana wandĩkwo. IT, wenda gũthoma maũndũ ma IT mothe twĩna mũgũkũ. Computer applications, ukai gũkũ gwitũ na tũmĩra maũndũ marĩa twĩkaga kana ũrĩa tũbundithanagia. Hands on training, practicals. I have professionals. No iguaga andũ arĩa professional mekaga maũndũ very professional. Tero wĩkora video teno ndĩroya thaa ici nĩ student ũrashuti. Can you imagine? A student nĩ ngwenda ũrore ũrĩa hana, ũrore quality yayo, ũrĩa twarĩtwo na mũtaratara mwega, ũnjire kana nĩ tũraruta wĩra mũru. Nĩ tũraruta wĩra mwega mũno mũno. Ũguo no mũtũcerere gũkũ na mũtũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724333313, 0724333313. Ũndũ ũcio ũngĩ njoke rĩu mwena wa Tayari Lands and Housing, ngũmenyithie maũndũ marĩa ndĩnamo kana broti iria ndĩrakwenderia cia Tayari. Mbere nene ndĩna broti, ndigĩtie broti igĩrĩ harĩa hetagwo Gĩthioko. Na Gĩthioko ngwĩraga it's a very big market. Tarĩu ũngĩenda kũgũra indo ta mbũri, ng'ombe, ni rĩngĩ ona thiaga na kũu tondũ ndĩmwĩraga nĩ ndeithagia mbũri. Njamanagia na andũ arĩa mendagia mĩkawa gũkũ kũu nĩkuo magĩraga mbũri. It's a very big market. Ũguo ũngĩkorwo wĩna kamũgũnda hau ũguo hihi ona wĩcirie kũrĩithia tũbũri kana gwaka hau ũguo, tondũ tarĩu mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia rĩ, nĩ ndĩrakwĩrire wĩra mini. Ona to ũgĩake tũnyũmba twa gũkomaga andũ moka hau. Tarĩu kũu ndĩrorire kwĩna scarcity ya mĩkawa, hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathiĩte na kũu ndĩracererwo ngenda kũrara na kũu. Urakora kũndũ kũrĩa ũrathiĩ gwetha mũkawa nĩ kũndũ kũnene mũno, ũrathiĩ hakuhĩ mwingi. Ũngĩkorwo wĩna idea ta ĩyo na Ngai nĩ akũrathimĩte, ndũthi woe tũburothi tũu twĩrĩ hau, wake tũnyũmba hau andũ mokaga magakomaga kana mũkawa kega. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, tu BNB, easy plot ziko mahali pazuri sana sana sana. Aikoro wĩna ũhoti, broti icio tũrakwenderia 250,000 Kenya shillings for cash buyers, na installment nĩ ciringi 280. Na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ hau, tondũ hau opposite nĩ ndĩronire hena andũ marendia mĩgũnda hau. Thiĩ ũhũre thimũ ũmenye mĩgũnda ĩrauma atĩa hau, ũcoke ũnjĩre. Actually ũngĩthiĩ ũmenye ũrĩa mĩgũnda ĩrauma handũ hau, ona no woire tuothe na uge wetherwo mũgũnda ũngĩ hau, because tukwendagĩria raithi, tukwendagĩria bei very affordable. Twĩna mĩgũnda ĩyo ya Gĩthioko. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909, 0715999909 for more information. Ĩyo nĩyo namba. Tuingire mada-inĩ ya muthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Yes, ndiakĩmũnyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ. Na toguo mwakiona twĩna mwalimu, the one and only mwalimu Ndasha, na tutikoretwo twĩnake gwa kahinda. Nĩ akũnjĩra kũrĩa akoretwo arĩ, no nĩ tũkoretwo tũgĩcommunicate nake, na nĩ ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩrĩire, tondũ nĩ nyonete andũ makĩũria mũno kũrĩa comments-inĩ, na tũthimũ na tũmessage haha, Ndasha athire kũ. Na Mr. Ndasha nĩ menyete nĩ ũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ mũno. Nginya ndacemania na andũ na gũkũ bara. Simon ndĩronire warehe Ndasha. Ndasha akoragwo Mũgĩkũyũ. Andũ nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa ũrutani waku. Okay. Although gũtikiagaga andũ amwe ũgũkĩona nĩ mauga hau. No akĩnjĩrire mũndũ akĩregana no ũndũ wothe rĩ, agathibitisha na maandĩko. Rĩu nani rĩu nĩguo ngĩũragia mũndũ, ũndũ ũcio ũrageria kũregana naguo rĩ, he handũ ũngĩndũmĩra maandĩko marĩa mararegana na ũndũ ũcio, ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na ndarĩ na kĩrĩa na ũndũ wothe angiuga. Anyway, karibu sana muthenya wa ũmũthĩ. Tukĩreine gũkũ nĩ ũgũgĩtũtarĩria kũrĩa ũkoretwo rĩ. Ũrĩ njũĩ wakĩrĩ o wĩra-inĩ wa Ngai.
Kenyabe ndemugeithie muthikiriria ndemugeithie muthikiriria wa YouTube ino ya Saimo thayo wa Ngai witu ukorwo wi hamwe na inyui na ni njui Ngai ni amugiteire kuma kwirigana ni Saimo ndambire guthie huduma tondu ngire muhunjia niguo na ni ngibundithagia horo wa Ngai niguo riu ndabataraga guthie Tanzania no aithira mwaria mabataraga athie Tanzania ne maregire kuheo marua ni thirikari koguo marua ma kumetikiria meke mudaro to ni nginya ni methaga marua no nginya wetikirio ni thirikari gwika mudaro gwika mujadara riu makimuri ngigithie mwena wa Kapsabet na ngithie mwena wa Eldoret na ndakirio na changamoto tondu tariu handu ndekire mukutano handu wetagwo Kapsabet handu wetagwo Kamombo ndekire muthenya wa mbere wega na muthenya wa keri wega muthenya wa gatatu imwana cia ithiramu cia muthigiti ni cia gitumirwo ni ara make matumire na magioka magikibunja ngirathifika magibunjanga kamera na magithukangiria indo ciakwa we na ngikimanyita ngikimatwara borithi ndakimatwara borithi kuringana na makinyenyekeire ri na ngicoka ngiona ona ndakenje cira nao ni ndi kwenda horo tocio ri niguo ngikimatiga ngiuga Ngai ucio wakihete icio no aukihe ingi riu speaker na kamera na ki ndaugire nguo ta uria Stefan augire Ngai mohere tondu matiura mareka na ndui imwana nyingi cithiite igatwika ithiramu ni tondu wa tumaundu twa iguru riu kumuthomera maundu ma thiini makona ta tarima niguo no riu ria ndacukire kumathomera ngikimera maundu macio mo tondu kumathomera riu ndira makinyitwo nduki-ini maukinyenyekea riu ndi ukimathomera riu hindi o manyenyekeire ngimera mabuku mana ndagithoma na tini nyandikite ni mabuku manyu niguo tondu ndakimerire mutume Muhammad ri andikitwo wira ni Hadija na niwe wamwirire Hadija niwe werire Muhammad hikia Hadija ina miaka 45 nake Muhammad aina 40 nake Muhammad na miaka 25 niguo riu kiu nikio kia marakaririe no wake ndakigite oma niguo koguo ndakihunjia na andu aingi magitikira na nge makigia na elimu na Ngai akirire ndagicoka Nairobi salama that's good tucokeria Ngai ngatho tondu niragicokire wi thayo nituragubatara guku muno no na maundu macio maragikikire ri Ngai arokuriha kindu na kingi amen tondu maundu mothe magikikaga na gitumi ndungithi gutwara ndumiriri ya Ngai na kumwaririria nima undu tocio wikike nage kumenya uria gugucot nima no nginya kumenya uria gwika nima ni wira wa Ngai na tondu niwe ututumite tuurute ri niguo ni akugera njira ciake very true na kila kindu kirabatarania ni tondu wa huduma ri ni agugicokia nima thank you asante karibu sana muthenya umuthi ndiwe kana tukwenderea na haria twari last time ndatigite tukihutia maundu ma revelation no kuri na maundu megikikite guku gatagati no riu ni ngwiciria mutaratara uria ukundwara naguo ri no guo ngurumirira ni kindu kiria ingenda twike Saimo muthi ri nitugerie kurora maandiko maratutwarithia na njira hana atia nigetha muico tugakiona Ngai ka tukione muoyo wa tene na tene niguo tondu kiu nikio Ngai arenda hari ithui ti ati uyu ni oyu kuri uria uyu ni oyu kuri uria aca kuma tene Ngai acaguraga ajumbe ake akamacagura agucagura we ni agucagura na gutiri undu ungiuka mundu akurute hau caguritwo niguo na thaici ri twi kahinda ka muico niguo ndikane twathomete nawe ibuku ria Danieli 2 Danieli 2 ni tuonete Nebukadnezar
arotete kiroto gia thanamu ni twarotire ni twathomire tukiona thanamu yo igayukanite maita mana na rita rĩa gatano ni kuria maguru-ini twara-ini hari ndoro na cuma niguo na twataririe uhoro wa thanamu yo twerirwo kiongo ni uthamaki wa Nebukadnezar, githuri kiari uthamaki wa Medo-Persia na da yari uthamaki wa Jemi wa Griki Uyunani niguo na maguru ni utawala wa cuma wale wa Roma na Roma ni acokire kugawanyika afarume 10 ta uria ciari icio ci 10 kuria thi niguo na kuma hau ri niguo honekire ihiga rikiuma kirima-ini ritacoketwo ni mundu na ni uthamaki wa Ngai ucio uthamaki wa thayo niguo uthamaki uria ugathamaka ni muthamaki wa thayo na ni mwathani witu Yesu Kristo niguo ni uguthamaka uthamaki ucio riu kiria ngwenda kuga ni ati hau maguru-ini hau niho uthamaki wa muico wa guthamakwo ni mundu na niguo turi tha ici niguo na hindi ria uthamaki uyu urathana ri uratho ni mundu mugaruri watho kana mupinga Kristo na mupinga Kristo uyu ri ni twageretie kuona mafuku ma Paulo tondu kuri andu maramarega ri ndio mangihota ate gutariria mupinga Kristo matakuhuthira mafuku ma Paulo tondu mafuku ma Paulo ni marireirie mupinga Kristo na njira iraereweka mundu angihota kuerewa ta ibuku riri gwitwo wa Thessalonike ri wa Thessalonike wa keri ri wa Thessalonike wa keri 2 wa Thessalonike wa keri 2 muhari wa 3 ri Gikuyu ri ni gututhomera na Gikuyu no reke thomera Githweli alafu ni gututhomera na Gikuyu ndoga mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote maana haiji usipokuja kwanza ule ukegeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi mwana wa uharibifu yule mpigamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu thoma na Gikuyu menyai mukahenio ni mundu na undu ona uriku nigukorwo muthenya ucio ndugakinya uhoro uria wa ngariuko utambite gukinya onake mundu uria muregi watho atanaguranirio ucio mwana wa kura riu nona gikunikirauga ni muregi wa watho na riu irauga ha Githweli irauga mtu wa kuasi niguo koguo ni ararega watho wa Ngai niguo mugaruri watho wa Ngai no riu hau ni turerwo atiriri niguo tumenye nuri aguthamaka agitumagira ritwa ria Ngai agitumagira ritwa ria Ngai aritagwo uria Ngai etagwo agutugirio tari Ngai koguo ucio niwe mugaruri watho na wathingi ngima koguo Saimo shaitani gutiri hindu kamuona akihituka na kauda suti niguo kana umuone na Pajero akihatuka na barabara na jeep shaitani ahuthagira uthamaki wa thi niguo shaitani ahuthagira uthamaki koguo uthamaki kuringana na uria tha ici urathamaka thi shaitani ni auhuthira nona riu andu mangiga kumenya uria shaitani arahuthira uthamaki wa thi ri tugutinda kanitha-ini tukirugaruga na ndarama niguo no shaitani atukamatire mateka tene atunyitire tene niguo koguo niguo Ngai ahonokie andu ake no nginya akorwo na njumbe aria meno njumbe wa kuonia andu haha niho shaitani araheneria andu niguo wanyita mundu wothe tha ici uratua ni muhunjia itondu ndungikigiria mundu ahunjie niguo no kira kingituma mundu amenyekane ni muhunjia wa ma ni uria wina njumbe uria wagirire kuhunjio tha ici niguo ikana wanyita okay wina mutumia na mutumia waku akurugagira irio cia ihinda riu niguo agikuhe irio cia ira
no nginya uriramika ona cio tigo ko cie ng'andu koguo riu kwi ujumbe wa wakati itagwo ithũngũ present truth ujumbe wa thaici niguo riu tofauti ya jumbe ni ujumbe uria menaguo niguo thaici andu aria marahunjia makiugaga ni atume ni Ngai ni aria mangionania shaitani araruta wira wake thaici atia na kuruta andu gwa shaitani tono igua mundu ucio mugaruri watho aikarite hekaru-ini kai hekaru-ini ni njohi kinyuagwo hekaru-ini hekaru ni bangi kwendagio ithe ti handu haragituika ni ibada irekika niguo no igua shaitani igite mundu wake hau koguo mundu uyu tungimwetha kirabu ni tukumumenya niguo Biblia riandiko riuga aikaraga hekaru-ini niguo na akionanagia tari we Ngai na agitumagira ritwa ria Ngai koguo kwi mundu uratha makathi niwe munene wa thi no etagwo ritwa ria Ngai riu ngithoma ibuku ria Johana 17 muhari wa 11 injiri ya Johana ta tuthomere injiri ya Johana 17 muhari wa 11 17 muhari wa 11 rauga atiriri na riu nie guku thi ndicoka gukorwo kuo no aya maguikara o guku thi na nie niguka kuri we awa mutheru maikaragie thiini wa ritwa riaku riria uhete no na awa mutheru thiini wa githweri no tuge baba mutakatifu kana baba mutheru niguo koguo ritwa baba mutheru ri riagirire gwitwo Ngai mwene nyaga Ngai muumbi wa thi niguo ni wagirire gwitwo awa mutheru baba mutheru riu na gabuku kangi ga ketagwo katabu ka mahoya ungigabatara no ukagure thiini wa bookshop cia Gathoreki hari rwimbo mainaga rwimbo namba 38 mauga atiriri baba mutheru witu urotura riu Ngai reke ngoinire karwimbo kau wathikiriria karauga baba mutheru witu urotura ni tuinire ithuothe Kristo wa guku thi niwe ithe witu na wa andu othe mutongoria njamba wa kirira gitu ugai na hinya na gitio ma baba mutheru witu urotura aturaga Roma niguo mugaga ni rwimbo rwao namba 38 kabuku etagwo katabu ka mahoya ugikahingura ri thigati na ukurasa ni 200 rwimbo namba 38 ni gikuyu ketagwo katabu ka mahoya ungithie bookshop ya Gathoreki ni ukona riu makiuga baba mutheru witu urotura ri Kristo wa guku thi ri aikaraga ro riu engurie ri Kristo wa guku thi baba mutheru aikaraga Roma ku no anyita Simon Kristo ndari no ririkane riandiko ria tutikaume riandiko-ini tondu riandiko ritwirire hari mundu mugaruri watho no ikaraga hekaru-ini riu ritwa hekaru no rituike ni riragarurwo tari handu haria haragikirwo ibada kana haria haragithathaiyo niguo ni tukiuge guo oro wa guthathaia kuringana na historia ri ito tukirio guku thi maundu no turakionera niguo ti tondu tukirio guku thi ni turakionera ri baba mutheru ucio wikaraga Roma ri ucio turakirwo tungeje gwetha no tukimuonire Vatican ndigwicira kuri handu wangi ndigwicira Kenya he mundu wetagwo baba mutheru uratha makathi niguo na ungitwa kurora thiini wa umoja wa mataifa ri urakora mundu ucio ni mundu mutamburi atamburikanite thi ngima no aretwo Kristo wa guku thi no anyita koguo no athiuruke thi no yothe akinyitithanagia andu manyitane marehe thayu koguo tha ici kwi mundu to cio urathiuruka thi ngima agiethaga thirikari ciothe cinyitane cikorwo na dini imwe nona maraugaga githungu kiugaga one world order
na one world religion wanyita he mundu tocio no ritwa riria tagwetagwo baba mutheru no tiro ritwa riaku tiro ritwa riake tondu we tiwe ndugitagwo Saimo Saimo nduki riu nirio ritwa riaku niguo no ruigi gwita baba mutheru ri ti ritwa riu niguo no wanyita riu uyu ritwa baba mutheru ona angikua uri ungi ugucoka acagurwo agwitwo uguo no wanyita niguo riu ria ndikorere ria wa Thessalonike wa keri ri riratwira mundu ucio mugaruri wa thori aikaraga hekaru-ini na aitaga ritwa ria Ngai okay no wanyita riu ndigwicirania kana kuri mundu unginjira ti ucio riu mundu unginjira ti ucio ri no angongindehera otherwise niguo anjire wewe ndacai ti ucio tondu he ungi uthamakaga thi netagwo baba mutheru we ukihe ungi niguo no Ngai akiuga atiriri uri korwo niwe wa mugaruri watho kai agwitwo ritwa ria baba agwitwo ritwa ritagwo Ngai niguo wanyita na ndakwira kabuku ga gathoreki kaka tungithie akorwo kwi mundu kurehe ubici tuthi tugikagure niguo na ngire na koni ni ngigurite karakiuga he mundu witagwo Kristo wa guku thi gwire kindu na muthikiriria thiage research yake hari hindi ndathikagiria Inoro tene he mundu wokaga Inoro-ini ahunjagia muno ndirikana etagwo no ni agwetaga karitwa getagwo Vicarious Field Day okay ni agwetaga muno ritwa riu Vicarious Field Day hau Inoro-ini sasa hivi Vicarious Field Day ri ni ritwa ria Kilatini mundu ria wothe wikaraga Vatican mwenye kiti kana rais yetagwo atia rais wa tariu Ruto ithiti rais wa Kenya indi gutikiri rais wa Vatican head of state wa Vatican ri aikaraga thiini wa nyumba yetagwo St Peter St Peter ni kanitha wa Gathoreki the biggest kuni kwina office yake Leo ikarete kuu ri gitikira raikarira ri igite giake kio thamaki no nginye kire ngofia ina gorofa ithatu ici gorofa ithatu imwe ni weretwo Vicarious ya keregetwo Fili ya gatatu getwo Day Vicarious Field Day okay leo Vicarious Field Day ri gutire matiendaga andu mamenye maana tondu ni kuga atiriri uria wikarire giti kia Ngai guku thi atiri riu ni ritagwo Vicarious Field Day rithomagwo uguo Vicarious rithomagwo uguo Vicarious Field Day no uri search hau Vicarious Field Day kwi maundu Vicarious Field Day Vicarious Field Day is a Latin expression that means vicar or presentation of the Son of God. Vicarious means substitute, representative or agent. Sasa riu ucio ri ndurona maramwita atiriri thiini wa gabuku karia kao Kristo wa guku thi koguo ucio wikarire gite kiu ri haya na niwe niguo tondu karauga atiriri Vicarious niwe rauga atia representative or agent Fili means the Son Day means of God so put together it translates to representative of the Son of God riu ucio aikarite hau Jesu kuri karetwo Kristo wa guku thi koguo kuringana na kabuku kau kwina Kristo wa guku thi Kristo wa guku thi etagwo baba mutheru niguo wanyita na ritwa riu ngirikira mathabu ri iri Vicarious Field Day ndo ni la Kilatini Vicarious Field Day urikire mathabu na namba cia Romans namba uikurukite guka wandike ati v irarugamirira ki thiini wa Roman namba warike kurikira mathabu hari athikia ndari ukora 666 ritwa riu nirio Ngai arauga atiriri mundu wothe wina hakiri no eke ithabu
ria ritwa riake ritwa riake ni riroka 666 iyo no ngika research hau ni ukuona yako rikoragwo riukite ringikiro ithabu ritwa riu riukaga ritwa riu riukaga 666 riu hari kindu ndenda umenye kire kiratuma Ngai no nginya akorwo ena ajumbe aria mangikorwo no jumbe wa kuhonokia andu niguo ake thiini wa maheni maria ngoma amatwaririire andu na njira ya thiri no anyita karugano kau niguo aya na niguo iriri ithabu riu haha niguo ndigathome kaundu gaka itagathome the name Vicarious Field Day is sometimes analyzed using the Roman numerals because some of its letters are also Roman number symbols. Roman numerals magakiuga I 1 V5 X10 ugo magatariria ciothe. Now if we pick only the Roman numeral letters from Vicarious Field Day, it is V5 I1 C100 I1. V from U, since in Latin U and V were often the same 5. So when added together, it is 5. Ongerera ihau. 5 ithano uguo. Nyongera ithano. 5 wajani ithano. 5 irarugamirira V, irarugamirira ki? V, I think 5. 1 plus 1 inarugamirira I plus 100 plus 100 plus 1 100 irarugamirira C plus 1 irarugamirira I plus 5 plus 5 igi like jokere ringi it is 5 plus 1 plus 100 plus 1 plus 5 plus 1 plus 1 plus 50 plus 50 plus 1 plus 1 igi plus 1 wigi plus 500 plus 500 plus 1 plus 1 imekuja 666 ndio hii ile ithabu wekirwa wega muno this is chat GPT leo ndio wiki atiriri tarugama hau uguo ithe tuba kumenya ngofia yake niyo witagwo Vicarious Field Day hariu thomera kuguririo 13 muhari wa 18 dasha Oduma wathomire rima tata thomera kuguririo muhari wa 18 ati kuguririo 13 muhari wa 18 kuguririo 13 muhari wa 18 irauga atiriri na andu othe aria matuire guku thi nikuminamirira makaminamirira mamihoe mundu o wothe utandikitwo ritwa riake ibuku-ini ria muoyo riria ria gaturume karia gatuire gegathinje gwata riria thi yambiriirie kumbwo riu ri wathoma mwari wake ndathoma ona rinde miumire ukonjete kuguririo 13 mwari wa 18 mwari wa 11 ndenda thoma mwari wa 18 ti mwari wa 11 gucokete riri guthomete mwari wa 8 thoma mwari wa 18 naho haha hena ugi uria wina umenyi ni akigere namba ya nyamu iyo amu ni namba ya mundu na namba yake ni 666. Riu tutikiheo mundu ungi ritwa riake riroko uguo riu twatara Ngai na no nginya akorwo muthamaki tondu rerwo ni nyamu ri dika ni uwi nyamu thiini wa maandiko ni muthamaki utathoma muhari wa 17 rauga atiriri niguo gutikagie mundu ungigura kana kwendia tiga no akorirwo ena ruri ruu uguo ni kuga ena ritwa ria nyamu iyo
niguo riu nyamu iyo ri riu ngurie Simon ni nyamu iri ko twetarire thia kana thwariga ndina mugunda ungi o hau kithioko ungikuruka na bare wethiete ikahutia ruwiri ndina mugunda ngwiciria thaa ici mugunda uria riu ndigitie ni kaigiri tondu ni ndiratangathire haha oro uguo ndirahurirwo ni mutumia ni ndirenda kurima uguo nona ungiara muthuri ungiara hurira ndirenda kugurira mami hau ari mage hau uguo ni ndigitie mugunda ikaigiri uria hutitie ruwi handu ngirima na mugunda ikemwe ndirakwenderia 1.5 ungikenda nuthu ni 750 handu ngirima wega muno ngwiraga ku ni ku andu marimaga ku ni ku irio ciumaga na taru ungigo onogea mugunda nuthu hau kana ikemwe mbeca icio wagura within 1 year nigukorwo coketie mbeca icio na wike mathabu maku wega o kiria giothe ungihanda kana ni itunguru kana ni nyanya kana ni melon kana ni ki pesa zako zitarudi andu marakirima ku macungwa makarima maembe ni ndathire ku ngimaka ngwire ngiriguo kai tutura Nairobi twikaga atia tajira ru ngioya kamugunda kaika kamwe hau wambiririe kurima na ithe ni ukuona wega another thing mugunda ucio wiho ndakwira ni 1.5 ndina broti iria cia isinya o ndagika tuge ndagika ta ithatha tu ndagika mugwanja kuma Isinya town ukorwo wi mugunda-ini kuna kuo wenda gwakari Isinya kuma Nairobi akiri less than I think it is around 1 hour kuma Nairobi nginya Isinya broti icio nacio ngakwenderia raithi muno ciringi 450 ona ndukigure gaikare hau uge gaka ningendia next year ku very soon ukoigwa ndagutangathira broti na milioni ku 450,000 broti cia Isinya na wenda kugura na installment ni 500 wigirire deposit ya 1,000 balance uri hena mieri 6 kundu gugitwo Joska haria ndofo-ini handu migunda itunguraga yothe ikundu kwega farafara ya kunyitithania kiria kundu gwitwo Kagundo Road na Mombasa Road harieri twina broti hau turakwenderia 600 cash na installment ni 650 ukagirira deposit ya 1,000 balance na mieri 6 riu uko no wiremirwo haha Juja wenda riu handu in a gated community handu ngiaka ungi develop kana wakereke njuge gwaka handu ngiaka oro riu mucie waku mucie gated handu riu weka area kega kena environment njega 2.5 million ukorwo wina mugunda waku kana broti yaku handu ngiaka na wakenda kuriha na installment coka 2.8 wigirire deposit ya milioni balance uri hena mieri 6 office ciothe mugaciona ku hura namba eno ya thimu 07 15 99 9909 kwa mundu uyu niwe nyamu kwa ni nyamu ni the beast niki gato matuke mundu ni nyamu ni tondu nyamu uri ni muthamaki kwa thiini wa thi kuri muthamaki uthamakaga ona uria wi Marekani arathamaka ethi wa muthamaki ucio gutire muthamaki uthamakaga thi atari thi wa muthamaki ucio gutire nake muthamaki ucio ri ucio uratha athamaki othe nake akoragwo giathwo ni ngoma koguo gutire uthamaki wi guku thi no ndamaga atiri athamaki othe me guku thi macaguritwo ni Ngai ngo mutupu Ngai aracagura muthamaki guku thi atia na Jesogire munene wa thi ino ni arekio aua munene wa thi ino ni arekio ri ti Saitani mundu uri ungiathamakire thi ino ari Adamu ni ungiathamakire thi no ni atunyirwo ni ngoma Donike Jesogire atiriri ni ndona munene wa thi ino akirekio ni Saitani koguo thaici andu othe ara matawaraga thi ino ni ngoma ukoragwo amaigite na mundu ina kiuria njere ateke ndakwira ugu tathoma riri tathoma kuguririo 13 taji muhari wa mbere kuguririo 13 muhari wa mbere nayo igithie ikirugama muthanga-ini wa iria riria inene ninge ngiona nyamu ikiuma iria thiini ina he 10 na mitwe 7 na he-ini ciayo ikagia na managi na maunene 10 na mitwe yayo ina maritwa ma kuruma Ngai nayo nyamu iyo ndonire yahanaga ta ngari na ithu ciayo ciatarie ta cia nyamu
itagwo nduba na kanua kayo gakahana ta kanua ka muruthi nayo ndamathia ikimihe uhoti wayo na giti kiayo gia uthamaki ona wathani munene. Koguo nyamu iyo riu etereire thwariga ati niyo irathana ikarire giti ngari ati ithiregwa kiria ikite ni ati nona Danieli mugwanja Danieli mugwanja Danieli onire nyamu ya mbere hana simba ya keri hanaga nduba ya gatatu ya hanaga ngari na ya kana yari na he 10 leo ici inyari ni cithondekete uthamaki umwe ici ani athamaki na Danieli onete Babyloni, Medo-Persia, Greece na Roma. Haya leo thini wa kuguririo ri turonio uthamaki umwe wina ibada ciothe cia rio cia tene ibada ciothe cia wapagani ya kare ri cithondeketwo thini wa dini ino imwe no uria turariria hau tutikae kuma thini wa mada itu ri turariria muthamaki uria uthamakaga thi no ni twarikia kumenya athamakaga aikarire giti kia Ndamathia akiheo hinya ni Ndamathia Ndamathia ni shaitani riu aiko shaitani ni wake munengera ri riu ugithoma hari wa kana iwa atiriri thi ngima ikimuinamirira ikimuthathaia ni tondu ni aheirwo hinya ni shaitani ona na ithe nduri haha ndu kure andu mekaga ati ithomo hari wa kana na ni andu na nigia thathaia mwari wa inya andu ni mathathairie Ndamathia ni tondu ni anengerete uhoti wayo kuri nyamu iyo yaku ni uguo tareke ngwambire ithatu na ni ndonire mutwe umwe wayo ta wa naringwo iringiri akiurago na iringwo riu riagwa ria kiurago rikahona nakio kirindi giothe gia thi gikimirumirira kigegete niyo na nigiathathaiagia Ndamathia ni undu ni yahetwo nyamu iyo ni yahete nyamu iyo wathani wayo ona nyamu iyo nayo gikamithathaia gikoiga no utarieta nyamu ino no ungihota kurwa nayo ni utakinjiri atiriri brother ureciria atiri maundu ta macio mandikitwo uguo tuthome tari ngathiti na no igwa kirindi giothe giathi kirathathaia ngoma kirindi giothe kirathathaia ngoma tondu ngoma arahuthira nyamu iyo ni muthamaki na Paulo ni atwira ni muni watho auga ni muregi watho na atwira ritwa riria arahuthira ri ni ritwa riria rihuthagirwo ni Ngai na tuona areita baba mutheru guti mundu akiumire uge atiriri baba mutheru uri ureto baba mutheru umuthi uyu uri tiwe muthamaki tio chairman wa farume yothe athe ndaumire auge undu tocio na nikiona mahithaga mationanagia chairman monanagia secretary general no riria okire guku Kenya ri athi Uganda rite kuhingura mugutano riku mukutano wa umoja wa mataifa nikio raigwa hau agitwika aumite thiini wa mai iria inene iria ni mataifa kogo mataifa mothe mathi mwenyekiti wamo niwe nikiwonire hindi ya corona tondu wale undu wa thi ngima waiguaga baba mutakatifu amesema mufaye barakoa arega kugwa Uhuru nike uge Uhuru ndirauga kira kero ni baba mutakatifu arauga etau arauga eta muthamaki wa thi okay kana wanyita undu wothe wa thi niwe spokesman riu ena kindu gitagwo ena igoti riake ritagwo Hague no wanyita dawa ciothe ndakwirire dawa ciothe ithondekagwo inyuagwo thi niwe umenyaga ni uguthondeka dawa iguthondekerwo iguthondekwo atia na ithondekagwo ni andu aria we mwenyewe ecagurire metagwo Jesuit itagwo kiria kigitagwo WHO WHO niguo thi ngima nduthio uthondeke kindu giothe gitari thi wa sheria ciao wionere rugano maugetha ngina karima karia gothe uraingira thi no ina andu aria mathamakaga nikio urona ngina Ruto uyu Ruto ratawara thaici no ira andu marauga atiriri wanu tamu tu tamu aria marauga uguo ni andu mathomete Biblia no ni ndungigora ndina maundu ta macio ni niguo to ni thomete Biblia
na riu ni ukiona kirindi ri ni ndirona maundu mangi tofauti muno andu no marore kirindi no ni ndirona ta ngurie ri ndenda nguhe kisa ndigukuhe gya kuraihu ngukuhe gya Kenya ndugeciria ati Raila ndangĩtuĩkĩte president no matingĩendire atuĩke president onake nĩoĩ ndangĩtuĩka president na nĩ makubarianĩte arĩa nona thĩinĩ wa kũrĩa wa ũthamaki ũyũ ndakwĩra ũyũ wa mũthamaki wa mũndũ wetwo Antichrist arĩa makoragwo marĩ ma-minister ake metagwo Jesuit, the Society of Jesus. Society of Jesus ĩrĩ nĩ Jesus ũrĩkũ tũrarĩrĩria nĩ kĩcho wa Vatican ĩrĩguo tume aretwo mwana wa Ngai ama situmesoma na wewe twathoma nawe Vicarious Civil Day na Vicarious Civil Day ndũrie no wĩtagwo Vicarious Civil Day thĩinĩ wa thĩ nĩguo akoti ũcio hũrwo na mahiga ndirathoma ũhoro wa Jesuit haha ũrathoma ũhoro wa Jesuit rĩu we nĩ ũgũbanga ũhoro waku ũthome ũhoro wa Jesuit alafu nĩ gũkaguhe kĩndũ gĩtagwo secret agenda cia Jesuit ngina rĩera rĩrĩ ũrahiũhio ũguo tu peke yake nĩ mararĩ control nĩ makũhota kũmenya makũrĩka atĩa we nĩgetha rũciũ ũthiĩ ũkagũre ndawa yao agĩkorwo thaa ici nĩ nĩũramenya nĩ kũrekereirio mosquito kwĩna rwagĩ rũrekereirio ĩni rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ngwĩhe rũgano tiga andũ arĩa othe magũkorwo me thĩinĩ mwena wa Ngai rĩ rĩu atĩ atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka si kuokoka tu kwenda mbinguni he ũndũ ũkũnjĩraga atĩ Raila atĩ nĩho ndenda gũthiĩ hau Raila rĩ atũrĩte athondeketwo nĩ kĩama kĩu nĩo mamũjengete makamũrũgamia na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa mathiko make mahũrirwo rithathi sijui cigana twetagwo man of state arĩ man of state arĩ raisi tondũ rithathi icio ciagĩrĩire kũhũrĩrwo mũndũ wĩ raisi nonire gĩikũrũkio akua gĩikũrũkio federal nuthu we no wĩciria atĩ nĩ ũrata marĩ naguo na Ruto hakuna nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩikarĩre metha-inĩ na mathondekaga maũndũ maya merĩ nĩ magũthondeka we ũthiĩ ũrũgame gĩtĩ we nĩwe ũgũtuĩka president na wewe nĩwe ũgũthiĩ gũbinga inyuĩ erĩ mũrĩ yao no rĩu mũrabingana rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ gũkũ thĩ no gĩkinya handũ kĩũragane ta ũrĩa Kĩbakĩ mambambara na mũndũ gwĩtwo Raila andũ makĩũragana ũru mũno no okire mũpatanici nĩ aumire Tanzania aumire Uganda aumire ku aumire gwĩtagwo atĩa kabũrũri kau gwĩtagwo atĩa Kofi Annan Kofi Annan rĩrĩ gũtũmwo nĩ Umoja wa Mataifa Umoja wa Mataifa nĩ chairman ithĩtio Vicarious Civil Day koguo omokaga meta apatanici no kĩndũ kĩrĩa marehe nĩo marehe ũndũ nĩo mabanga no mwisho no marĩoka marĩ apatani no kwendelea agenda ciao no ciahetwo kwa hau ire tutangĩmenya irĩkũ na nĩ cinathiri irĩkũ tutige kwarĩrĩria ũhoro wa siasa mũno rĩu reke ngũrehere kaũndũ kamwe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Biblia ĩramwĩta mũndũ mũgarũri watho aikaraga Vatican nĩguo na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Danieli 7:8 yaragĩrĩria ũhoro wa nyamũ ya kana ĩna hĩa 10 hĩa 10 rĩ gũkauma karohia kanini gakang'oa ithatũ nĩtũrĩ gũthoma nawe gaka kanini kaumĩra rĩ nĩ gabũrũri kanini ke Ulaya getagwo Vatican. It is the smallest country gakoragwo Vatican ũrĩa ũtawaraga thĩ ng'ima no nginya ikare gathirikari-inĩ kau na gatwĩkire gabũrũri atĩa ithigate atuĩka nĩ kuma kauma nĩ kaumĩra thĩinĩ wa reke ngũre ũhoro wa Biblia tondũ kĩrĩa ũkĩgayanio gabũrũri kau karĩho kĩgayanio maũndũ mothe ona nĩ tarũ itagĩgathomete rĩrĩa tika ndigucio nĩ kaũndũ gokire gakiumĩra ĩndo igua karatuĩka atĩrĩrĩ gatiarĩ ho tiguo rĩu nĩ gũka gokire gakiumĩra Biblia ĩnauga atĩrĩrĩ kaumĩra baadaye Daniel auga atĩrĩrĩ ndarora ngĩona kahĩa kanini gakiumĩra baadaye rĩu kahĩa kanini kaumĩra baadaye rĩ nĩko kau Vatican na kau Vatican nĩko karaikara na mũndũ nĩko araikarĩra mũndũ ũrĩa ũrahũrana na Ngai koguo ngoma Saitani ahũthagĩra Vatican kũhũrana na Ngai na ngũria atĩrĩrĩ
tondu ukuringana uria wari uhoro ucio tucoke hau siasa-ini hani aikorwo andu aya uga makoragwo uria no hitani no mahete hinya na chairman wao ni ucio Vatican Vatican interest yao na kanitha ikoragwo iki tondu ni ukoraga rungi politicians ria mareka kire ni mathia makanitha-ini muno riu ndio ndirenda guka ngiri gukuonia haria harathi na mbere okay hekite atiriri thini wa ibuku ria muhumbiri ritagwo Koheretho 1:7 yugaga gutiri undu mweru maundu maria mari kuo ni mo mekuo thini wa teneri nguhe riu gitumi kia politician ri matingithie kanitha wa Ngai ungiona kanitha urathio na politician umenye Ngai ndari ku. What do you mean? Gutire politician ungithie kanitha wa Ngai na angithie kanitha wa Ngai no nginya muhunjia uria urahunjia kuu kana mundu uria wi kuu no nginya athie njera no na mundu wetagwo Johana Mubatithania Herode athire kwi mukutano wa Johana Mubatithania agikio njera na agitinio mutwe niki tondu muhunjia ri uria utumitwo ni Ngai ri aratumwo ni Ngai ariririe mehia ma thirikari mwanyita mehia ma thirikari tondu thirikari ni ingirire ibada na mehia ma ibada ona riu muhunjia wa matha ici mirango ya njera ni mihingure tondu wa muhunjia wa ma no ungiona mundu ati meha haguo maikarite na muthamaki maikarite nake haha na ndaramwira mehia make umenye ni muhunjia wa maheni umenye ni muhunjia wa maheni na nikio onaga mundu etagwo Ahabu aturite athiururukiirio ni manabii maheni na nabii wa Ngai etagwo Elija amwethaga amurage toni araria ma ni yake mwira ma no riu uyu wa maheni agutura mwiraga we mwega we sawa sawa no mehia make ndangimwira nikio rona nie ndingithia ati guthie ati nie ati tukabange raini nawe ati twathi guthura mundu nie ndingithura mundu niki riu nie ndiraguthura ukehie nie ndaragirwo mehia maku akiri ndagutuma andu aria mathe mathurire Ruto ri mehia maria Ruto ekite uyu muthi Ngai agiuka mutadaiwa na Biblia kiugite ucu gukire no nginya uthurane uthure u Biblia yugaga ko urathi guthura no uthure umwe wa ndugu zako riu wa ndugu zako kuruta ku yugaga ko ni enda muthamaki ucagure ule wa ndugu yako riu ndugu yako kuruta ku ni Ruto Ruto tha ici ri oya rithathi uguire ndahoraga mundu oraga mundu ni Ngai wa mutuma akorage mundu na Jesu arauga mupende na kiria no andu ni wa justify ga makauga ati muthamaki ni etikiritie kuragana no mwetikiritie kai kwina kai Jesu ena tunwa tuigana ni Bible ati uguo ndwe hekete tiriri thini wa agano la kale ri hari ria Ngai aruta wira Jesu okari aroka kumaliza kila kitu au kakauga mupende adui yako muombe anayekuudhi riu we nawe ri urakauga ru ati ugate adui yako ri ati urage na Jesu arakwira umupende Jesu arakwira umuombe kai Jesu na tutuiga takwe ati ni he muthamaki we orage muthamaki wothe ungituika ati ni atuika ni afuata Jesu no athire ajiuzuru ndungifuata Jesu arafu utaware na nikirona mundu gwitwa Magufuli Mungu wako wapi ile ndio Mungu kila saa Mungu wako wapi sai ndungitawara guku thi ukiugaga Mungu tondu thirikari iria ithi na thirikari ya Ngai ni kurwa irarwa ni two government Shetani ameanza government yake na Mungu ana yake na hii ya shetani iko hapa duniani athamaki yothe athi na nikirauga ifuku riu ria kuguririo irauga wathamaki yothe athi wamezini naye ndio guthoma ile ndingi nikwira muyo mwanamke wafarume wote wa dunia wamezini naye si kuzini naye physical ni spiritually maundu mothe no nginya mainamirire gwake maundu mothe no nginya marute gwake wanyita riu gwenda gatire nigetha tucoke topic-ini tondu undu uria thaici urekikari no nginya Ngai akorwo na njumbe aria mangira andu
uria shaitani araruta wira uria shaitani aramahenia nigetha andu maume gwa shaitani mathi kwa Ngai niguo riu aikorwo ni twerwo kirindi giathi nikirathathaia ngoma ri riu ndukinjire no mutigaru to Biblia ikorio ya maheni na nikiona thiini wa kuguri 18 muhari wa 4 irauga tokeni kwake enyi watu wangu riu andu mathire gwake atia tondu dunia yothe iku ina moinirira nona hende iria mundu gwitwo Nebukadnezar arugamirie thanamu thiini wa kiwanja kia Dura ni andu igana maregire kuinamirira thanamu iyo nendo atatukana ni igana tatu tu kirindi giothe iginamirira ona tha ici noguo ona tha ici noguo andu kanitha-ini mekuo ni mararũgarũga ni marauga ni twanda Ngai naki no riu kire mekite ri matiramenya matwarirwo kwi ngoma tene na ngoma akihorera akimera inyuĩ ndereni ndikumugirie muine kwaya ndikumugirie murute mbeca ndikumugirie mugira no ni ndamuoire tene riu tha ici ungeje kuonia andu uria ngoma aramahenia ri riu no makuhurire riu we thiria kwa ndathire kuhunja ngibunjirwo thibika na kamera cikibunja bunjo tondu ndirathi kumonia maume kwa ngoma handu ha maume ni kuhura marahura niguo riu tha ici ungienda mwendane na andu mahunjirie kiria marenda no ahunjia aria a Ngai kuna aria mena ujumbe wa Ngai kuna nikio ndakwira ona matingikara na mwana siasa riu ni tha ici ingitwa kuhunjiria ruto no ajohire no ajohire no athwarire njera niguo tondu ninge mwira ma wanyita na thiini wa Biblia mundu witagwo Johana Mubatithania ni tondu wa kumuhunjiria Herode akimwira mutumia ucio we nake ti waku na mahia maria mothe wikite andu aya no nginya ohere ithi ndagirire akimutwara njera ithi ndacokire kumutinia kiongo riu gucoka ati gutuike ati we riu niwe muhunjia wa umuthi ati Herode wa umuthi ni muraiguana muturana nake ni murata waku ni murata waku we kwa saroka gakuhe mbeca no Johana arokaga mutinia kiongo we ni gukwera kuhebia arakuhebia tondu we waina rwimbo ruria arenda niguo wa mugoca wa mwira maundu maria maramukenia riu thiini wa ibuku ritagwo kuguririo ri 17 ri niho njumbe uria uronania mujumbe wa Ngai ni uriku korwo ndwe no njumbe nitutige horo wa tukusanyikoi ate ndo maratwita maritwa ona menda magwita avocado mete mboga metwa makwendai iyo mau maritwa gutiri kindu mateithia mundu namo niguo ndiko njiraga ngina andu ingi a SDA ritwa SDA ritire no uhonokio he mundu ritwa gathoreki ritire no uhonokio he mundu kira kingituma we utwike muthingu ni gufuata na gwika uria Ngai endaga tigukorwo agathoreki kana gukorwo independent ni gwika uria Ngai endaga kuhingia maathani make kuhingia watho wa Ngai kinyume kia hau ri ni kufuata mugaruri wa watho maundu maigana meri ufuata watho wa Ngai kana ufuate mundu uragarura watho wa Ngai riu ngenje riu kwira andu macoke watho-ini wa Ngai riu ni hindi wanjia haro utari wona na aria magukuhura ti andu aria manyua njohi nona andu aria manyua njohi ati mundu ni muri guguo arari oguo akibaga Mungu nisaidie ndirakwira andu acio magathi matuire andu mamake andu aria mena thina na me haraihu na Ngai uria utari wona ni mundu wothe thiini wake uihurite USDA ugathoreki upefa udependent nona andu acio mena maundu macio maihurite hakiri ukurino nini hizo vitu andu tacio kumateithia ni ngumu kumahunjiria ni ngumu na wenda makuhure mathibitishire kiria metikitie ni maheni na Bible na Bible ukuta Bible uguo mere Biblia imesema hivi ndakwira makuihura hasira tariu ni thiria kwa ndaugire Muhammad ri alioa mke akiwa na miaka 40 na yeye ako na miaka 25 ndaugire ma ndiahenanirie no nona ndavunjirwo indo ciakwa speaker na kamera naki haya riu tha ici ri thiini wa ibuku riri akuguririo ndakwira ri tatiga wigue kuguririo 14 muhari wa 13
yuaga ninge gicoka ngiona muraika ungi obukeire iguru riera-ini ena uhoro uria mwega wa tena tene akiumenyithia andu aria maturaga thi andu a nduriri ciothe mihiriga yothe thiomi ciothe na iruka ciothe agikiaririria akiuga atiri hei Ngai gitio na mumugoce ni amu ihinda riake ria gutuanira nirikinyu thathaiyai uria wombire iguru na thi. Ucio ni ujumbe wa mbere. Ka korwo ujumbe uyu ndungi uthikiriria ndwithe uci mundu naguo ndiru mundu akigwa twathoma uguo ugetu nioi aguna gitu niguo ndirakwira atiriri kigaruri kia watho ri ona ndwi ndacokire kuigua mundu witagwo Ruso kwasa Ruso reke ndimutanjie umuthi ndiramubatara muno thiini wa Madeno tondu ndacokire kuona onake thiini wa utawala wa Roma thiini wa riathani riri ria mbere tondu riathani riri ria mbere riugaga ndukanagie na Ngai ungi tigani tiganie ti tigai ndui tiganie Ngai umwe uyu Ngai umwe kuringana na ndamuthikiririe Ruso agifundithia horo wa Ngai umwe akoije na Biblia ijafundisha kama hivyo na ningienda korwo no kuhote umuhurire thimu na uhurire thimu tuketwariririe Ngai wa Biblia wa maandiko ni uriku tone kyo waiguire kiugo ndaiguire kiuga atiriri ati Ngai ri aratwika ni umwe no agacoka agatwika uhoro yani uyu uhoro ri no uria atwika uhoro ona no uria atwika roho niguo ndaiguire ko ndiamwerereire wega ni ariki njokeria no ru ni kuringana na uria njui maandiko maugaga Ngai ni umwe na gutire mundu uri wa muona na gutire mundu uri wa kuhiriria hari ari mundu uria ungitwira uria ahana no mwana wake Jesu tondu niyo mari nake riu ucio ni ungitwira Ngai ahana ona no uyu Jesu uri tibi ucio Ngai ucio ikarire hau o ni mwana wake riu aria maugaga ati Jesu niwe Ngai ucio ni maeni Jesu ni mwana wake ucio Ngai Jesu ni mwana wake nikio ugi ati uyu ni mwana wakwa riu ati uyu ni Ngai mwenzangu uyu ni mwana wakwa ati uyu ni Ngai mwenzangu Ngai mwenzangu ni aroka ni uyu ni mwana wakwa uyu ni mwana wakwa nake Jesu riu gatiri baba witu ri iguru wona kogo Ngai witu ri niwe baba wa Jesu niguo ndogite Ngai witu baba wa Jesu witu ona koguo thiini wa mugari wa thori okire akigarura akiuga ati riu Ngai ri ni Ngai baba Ngai mwana na Ngai roho riu ndukijire ni makanitha maigana metikirite Ngai mwana Ngai roho Ngai baba Ngai mwana Ngai roho ni makanitha maigana ni mothe makanitha 99% ni metikirite niguo ati Ngai the Ngai mwana Ngai roho niguo leke ngwire Saimo thiini wa malaika uyu wa mbere o ndathoma thiini wa kuguririo 14 muhari wa 6 arera andu macoke makamuthathaie Ngai uria wombire Ngai uria wombire ti Ngai the Ngai mwana Ngai roho Ngai uria wombire ni Ngai ithe wa Jesu Kristo no mbire kuhitukira mwana wake Jesu Kristo koguo akiumba mari nake na matiari au mari atatu mari hau mari aya tondu roho wa Ngai ti mundu ungi roho wa Ngai ti mundu ungi ndungije ati we roho waku Saimo ati ni Saimo ungi roho ni roho roho ni roho waku Jesu Ngai aratuhe roho wake Ngai ndatuheaga Ngai ungi atuheaga roho wake okay ni toria uigua mundu no akugaithirie roho wake eragwa taru mundu gwitwo Nebukadnezar auga ati riria atwikire ni arota kiroto ri roho yake ikafadhaika ukiuga ati roho yake ilifadhaika ni Nebukadnezar mwingine alikuwa na fadhaika mwingine akiwa amelala leo Ngai riria ombaga ri Jesu auga ati riri walikuwa na yeye na baba yake
Riu andu tondu mahenetio ni mugaruri wa thori ona kono hote gubundithia kaundu gaka kaerewekeri ni no ngene muno ni gakwereweka tondu mundu gwitwo Lucifer Lucifer ni wetwitaga shaitani ari matuini matuini andaga ibada endaga kuthathaiyo no ungi wathathaiyo gwa matuini Ngai etikirite tu mwana wake athathaiyo utiri mundu ungi ndaugite malaika athathaiyo augite mwana wake peke yake malaika othe mamuthathaie Lucifer niwe wari wa gatatu kumahe Jesu na riria aregire kumuthathaia Jesu kana ke muthathaia na gikindi niho hatumire ingatu niguo riu ingatu augire atiriri ona nie ndathi gwetha gite giakwa gia guthathaia gu atigite thiini ugithoma ibuku ria kugururia 22 muhari wa keriri yugaga giti kia Ngai na kia mwana kondo maikarire hau Ngai na Jesu nio marathathaiyo no riu thaa ici makanitha mothe marathathaiya nao Mungu Baba Mungu Mwana na Mungu Roho riu tukiwa haithuru Mungu Baba na Mungu Mwana ni Ngai na mwana uyu Mungu Roho uyu marathathaiya no atari athathaiyo matuini uyu Roho no riu matuini malaika aria me matuini matwaraga mathathaiyaga Ngai na mwana uria wendaga guthathaiyo wa gatatu ni Lucifer riu ndukijiri atiriri andu aya marathathaiya Ngai the na Ngai mwana na Ngai Roho tukiuga haithuru Ngai the na Ngai mwana tukiuga ni Ngai na mwana wake Ngai Roho no uyu Ngai Roho no na ri athathaiyo ha na no koguo thaici rendeko riugire thi ngima nira muthathaiya shaitani kwitukira nyamu iyo riu ndukinjire atiriri ni makanitha maigana mena Ngai Roho thaici ukije kumera Ngai Roho kwa Biblia na ndakwira gutire riandiko rimwe tu riugaga Ngai Roho ungira mundu atiriri ndehe riandiko riugaga Ngai Roho ukuona ruta ibuku ria Johana 4 muhari wa 24 riugaga Ngai ni Roho ni kuga Ngai Roho na kuga Ngai ni Roho ni maundu meri ni ndinoria Ngai niki tondu riandiko rikuga atiri Ngai ni wendo Ngai ni uthingu ndungiuga ati he Ngai ungi wetagwo uthingu kana ukiuga he Ngai ungi wetagwo wendo riu ni ndauga atiriri kuri riandiko kwambiriria kiambiriria na andu aria maguka guku tondu no nginya makambishe kuria muno wahunjia na koro kwi kindu ungindeithia nakio ni unjethere ahunjia tuikare nao haha no korwo wi mwenyekiti niguo ukorwo wi mwenyekiti na maeherie maelezo Biblia mundu uri ukiuria akaruta riandiko ko ndari akauga ndiri niguo nona ahunjia tukutare nao haha etoria mundu gwitwo Elija ugire atiriri itandu othe Israeli niguo tuthi murima wa Karime niguo tumenye Ngai wa mani uriku ona thaa ici no nginya tuthi murima wa Karimeli niguo tondu Ngai uyu wotatu thiini wa Biblia ndariku niguo riu arehirwo ni mundu wa kugarura watho na andu othe niwe marathathaiya maramuthathaiya Lucifer makimwitaga Ngai Roho no thiini wa maandiko tuheagwo Roho wa Ngai ereweke vizuri niguo ndinauga gutire Roho wa Ngai ndauga gutire Ngai Roho gutire Ngai Roho tondu riathaniria mbere rauga atiriri ndukanagie na Ngai ungi tiganie niguo riu sai mongurie Ngai uge ndukanagie na Ngai ungi tiganie o Ngai ucio tena gutumire Ngai ungi ndangigutumira ndangigutumira riu koguo uria atumire ni Roho wake na Roho wake egutuhe ti mundu ungi ukoragwo thiini witu niwe riu saimo nie ndirenda gutige na kiuria yani ni hoja gugutiga nayo no mirefanie thiini wa andu aria othe mangihota kuni challenge
onako ni ahunjia moke thini wa kirima gya Karimeli kwari na manabii a Baali na manabii a Ashera no ni kwari na Elija Elija arugamirira Ngai wa ma wa Israeli no aya manabii othe a maheni mari na makai yao a maheni koguo thaici kwina Elija uri urarugamirira Ngai wa ma na kwina manabii a maheni na marahoya makai ma maheni leo ni kiuria kiria ngwenda thaici ukitware hari andu ni ati kirima gya Karimeli thini wa metha ya Jezabeli wa leo wa muthi Jezabeli wa muthi tondu hindi ya Elia kwari na Jezabeli manabii cio maheni mari yaga metha-ini yake Jezabeli wa leo wa muthi ri no na Ngai uri urabudiwa metha-ini ya Jezabeli no na Ngai wa Elija muthi no kokwe mundu ungihota kujokeria kiuria kiu tutungare nake na etokereze akorwe muithiramu akorwe mundu bora tu auge ndi tayari gucoke kiuria kiu kia ndasha tukutane wakati mwingine tondu mekuo maumire ndoga tiriri kwina Jezebeli ni kwina Jezebeli wo muthi kwina Ahabu wo muthi Jezebeli wo muthi na manabii a maheni o muthi koguo metha ya Jezebeli ri yahoya gukaisia cia maheni riu ni kindoria tiriri thini wa metha ya Jezebeli yo muthi ni Ngai uri kura hoyo hau okay we go kore gwakanire mwaki no reke nguire tondu heka undu utarageria ona ni ngari guka kana Bible no yo thomaga kana kai nduraga thiriku we no reke nguire to be honest ri ungituika ni ukuhunjia horo wa mari ndungiendo ndungiendo riu ngihingura kanitha no yage acirika ndingikorwo nao maukumaku tondu uramera maundu mari ungimera ri mothe ni makumakashifu ni makumakashifu na kumakosoa kumera hapa ni makosa no kuria matarero uguo na kuri kwa thamaki ucio manathi kuria andu maikarite ku no ngemaro angimenjaga ngina gwikira nguo bega yake matiui maikurite ku no kugeriria nenjaga ona ni mutumia nena mubuto mwenyewe munyitite ne kunu ora tongoria kwaya arabu ujujire ati nyina othi hau ati ngathinge keibada ku ni kwa malaya ni muujia tu machagurite wa kumaujiria kiria marenda agika muujia wa Ngai ngire kundu ta ku ndakwira Sunday we ifuatite ndungikora mundu no tondu uyu uraujia ni wao ni wao no ni njirika kuigua hindi imwe mundu gwitwo etagwo Jisopef aguthi akora ati muhunjia ni mumaraya arathia akagora maraya akoya mumara ucio agathi nake kanitha akamwira agarure mundu mu amuri English no nine ni ukicokoro rendo cio mekuona ko ni atumia ri kindu kia mbere menjaga riu ni Ngai uri ku ucio urahunjia kuruta ku Ngai akiraga ngoro utiri Ngai matikirute nguo mathiage njaga Ngai amarorage ngoro yake marorage ngoro reke nguire ndasaya na baadhi moto riu namba yako ya thimu ni 0705602959 na ndikuriganirwo kwira andu murimo wa high blood pressure mundu wothe urathumburwo ni murimo wa blood pressure high blood pressure ndagathumburwo niguo kana kunywa dawa ici cia kemikali niguo iko ina mieri ina gukorwo wehereire thina ucio na murimo ungi witagwo wa hemorrhoid ni murimo uyu uthiaga mundu athi gwiteithia kioro kinene ri ukakora tuthundwa na guku thutha akaumanya mana thutha kana thakame ndina aikarira thiku 10 dawa fulani ngumunengera athia aikarira thiku 10 ukorwo ehereire thina ucio koguo namba yako ya thimu ni 0705602959 meshokere rege 0705602959
murathimo ni Ngai. Francis Ndasha. Yes. God bless you so much. Na nitumwendete muno mugene ihinda riega. Asante. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafengi gutiri fengi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 33
3313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana.